Mwaka-inĩ wa 2018 nĩguo ceceni ya Inooro TV yakinyĩirwo nĩ ũhoro wa mũrutwo kuma cukuru wa Damacrest wabataraga ũteithio wa kũgũra iria rĩa mwanya rĩrĩa norĩo kĩndũ kĩrĩa mwĩrĩ wake wetĩkagĩra ta irio. Nĩ ndĩrona iria rĩrĩ nĩ rĩramũteithia, no rĩna goro mũno makĩria tondũ rĩu box ĩmwe kiumaga 26,000. Sheila Mũmbi ũrĩa warĩ kĩrathi gĩa gatandatũ hĩndĩ ĩyo nĩ ahotire gũthiĩ na mbere na gĩthomo na nĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩa marakũngũĩra maumĩrĩra mao ma kĩgeranio gĩa KCPE. Maisha yalikuwa na mapana na marefu lakini niliweza na kupata alama nzuri. Hĩndĩ ĩyo tũtieciragia ũhoro wake wa gũthoma ta gũkorwo e muoyo na ahote gũkorwo agĩ survive. No Ngai nĩ atũrathimĩte na akamũrathima akahota gũthoma mĩaka ĩyo na akahota kũnyita marks iria aranyitire na nĩ twĩkwĩhoka nĩ ekuona cukuru njega. Akoretwo e mwana wa mwanya na karũgendo karĩa twambĩrĩirie nake ga kũrorerwo mĩrĩre ya irio na ũhoro wa ũgima wake wa mwĩrĩ, mwana ũcio nĩ aratũgegirie nĩ gũkorwo nĩ aragĩire marks 389. Kũrĩ mahinda Mũmbi arekoraga atarĩ cukuru ta arutwo arĩa angĩ, kuona no nginya rĩmwe agathiĩ thibitarĩ kũrorwo, no ũyũ ti ũndũ wanatũma ate kĩoneki gĩake, arutani ake makiuga nĩ maragegagio nĩ kĩo gĩake kĩa mwanya. Nĩ ararũire mbara nene na arahotana, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenete nĩ kuga Sheila one na mathĩna macio mothe ma mwĩrĩ marĩa anakorwo namo na gũtũra athiĩte thibitarĩ na acokete na gũkorwo atĩ ndarĩaga irio cia kawaida ta andũ arĩa angĩ, tũkauga atĩ Ngai nĩ amũhotanĩire. Nĩgetha maroke gwĩka kĩgeranio, nĩ anjĩrĩirie gũturwo nĩ nda, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ũndũ ũramũthumbũra acid nĩ yanjagia gũitĩka, no nĩ ahotire, Ngai nĩ amũhotithirie throughout that period, nĩ ahotithirie akĩhota gwĩka igeranio icio ciake wega. Ndũgũ ya Mũmbi na mabuku nĩ ta ĩrĩa ya gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo ona arĩkĩtie kĩgeranio mabuku make marĩ o harĩa amaigaga, akiuga nĩ etereire na njĩra nene kũingĩra form 1 akinyĩrĩte kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka ndagĩtarĩ. Boarding ndangĩhota gwĩka ũrĩa kũ fit wega nĩ ũndũ wa iria rĩrĩa ekũhũthĩra na diet ĩrĩa egũkorwo akĩrĩa, no cukuru ya day no ahote gũthoma wega. Koguo angĩkorwo angĩona cukuru ya day njega nĩ egũthiĩ na mbere na gũthoma. Tondũ ĩno nĩ condition ĩikaraga ĩgĩũkagĩra, rĩmwe nĩ nderirwo it's like asthma, ĩikara ĩgĩũkagĩra ĩgacoka ningĩ ĩgacoka thĩ, nĩ ingĩũria nĩ mũtũrĩre wake nĩ ũkoragwo wĩ very very expensive. Aciari a Mũmbi nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa monete kuma kũrĩ mũingĩ, andũ a itũũra rĩao o hamwe na kanitha, makiuga nĩ makinyĩte handũ makona nduma nĩ maũndũ kũritũha. Nĩ harĩ haritũ mũno tondũ ona rĩu no tũgĩthiaga na mbere he mathirĩ marĩa tuoete no tũrarĩha tondũ matikĩrĩ magĩthira. Nĩ twathiĩte angorwo nĩ title tũgacuria tũkaneana bengi, no Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ ahotete gũthiĩ gũthiĩ na ithuĩ rũgendo rũrũ. Kwĩra Ngai nĩ wega na kwĩra ciana iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona kana mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo hihi nĩ atete mwĩhoko nĩ gũkorwo arĩ na terminal illness, one rũgano rwa Sheila, aruone na aigue ũrĩa tũramwĩra tondũ ithuĩ tumĩte handũ haraihu mũno. Nĩ ingĩenda gũcokeria ngatho mwene thukuru wa Damacrest tondũ onake nĩ akoretwo anyitĩte itemi inene mũno tondũ nĩ akinyire handũ akiuga mwana ũcio nĩ amwĩkĩra programu-inĩ ya bursary nĩgetha tuone atĩ mwana ũyũ nĩ athoma. Ũgima wa Mũmbi wa mwĩrĩ no ũthiĩte na mbere ũgĩcokagĩria na mũgarũ na hĩndĩ ĩrĩa anyuaga iria rĩrĩ rĩa mwanya tu, rĩu nĩ arĩaga ona gũtuĩka ti irio ciothe. Nĩ arahota kũrĩa ngwacĩ na nĩ arĩaga ngima ya gĩthĩi, icio itimũheaga problem. Unlike other before rĩrĩa atangĩanyuire even a drop of water. Thabarĩ ya mũtũrĩre wa Sheila Mũmbi ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, no ũira kuma kũrĩ aciari na arutani ake arĩa makoretwo makĩmũthomithia nĩ atĩ nĩ mwana wĩ kĩo na wĩna kĩoneki gĩa gũgatuĩka ndagĩtarĩ nĩguo akorwo arĩ ũteithio kũrĩ andũ angĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩceceni, kauntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.